Akorona arĩa marĩ na mawathe ngũrani itũũra-inĩ rĩa Rũbũri Gatũndũ ya mũhuro marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa kũririkanwo na njĩra ya mwanya nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ kuma itũũra-inĩ rĩrĩ arĩa maumagarire na makĩona mĩaramano. Nĩtũkenete mũno nĩ kuona ciana icio itũririkanĩte, tũgakĩhoya Ngai witũ amateithagie na nĩgetha mone indo cia kũheaga andũ acio akũrũ. Akũrũ aya magĩtĩka kũrathima ciana ici matarĩirie atĩ aingĩ ao nĩ moritwo nĩ hinya wa kũruta wĩra na imwe cia ciana ciao nĩ ciariganĩirwo nĩ gũcokia maitho na mũciĩ kuma ciaumagara kwĩyethera. Ũndũ ũcio nĩ ndaiga mũrathimwo nĩ Ngai na mũtũra mwĩkĩte ũguo. Na inyuĩ mũngĩgakinya nĩ ihinda ta rĩrĩ, Ngai akamũririkana na mũtikanae kwaga, Ngai akamuonekanagĩra na amũheage. Ona tũkĩaragia no mwe kũnjĩraga niĩ nĩ ndĩrarigwo nĩ atĩa tondũ niĩ nĩ ndĩ ciana no gũtirĩ ona ũmwe woka kana agĩciria ũndũ ũyũ. No rĩu nĩ ndakua mũhiano nĩ ngũthi kwarĩria kwa. Maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari gũkuruhania akũrũ othe mũtaratara-inĩ wa Inua Jamii ũrĩa maugĩte nĩ ũteithio mũnene kũrĩ aingĩ ao, no ĩndĩ namba nene ndĩrĩ yandĩkithio. Kũringana na Teresia Muthoni na Mũirũrĩ wa Macharia, gĩkundi kĩrĩa gĩtabanĩtie igongona rĩrĩ, maugĩte marugĩire akũrũ aya na kũmatuga na irio mĩthemba ngũrani hamwe na kũmahe mĩrĩngĩti makĩmakũngũĩra ta njorua ciao. Niĩ ndirĩ aciari na hĩndĩ ĩrĩa njũkĩte gũcerera aciari arĩa me gũkũ gĩcagi ona hatarĩ mami kana baba, ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũrangenia mũno na kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩrĩa njiguaga gĩkĩingĩra thĩinĩ wa ngoro yakwa. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ Akenya gũteithia arĩa marĩ hakuhĩ nao, makiuga atĩ kũheana ti ũtonga no ĩndĩ nĩ ngoro. Ũcio nĩ wa bata mũno na nĩ wega tondũ aciari acio nĩo makoragwo me kĩrathimo na gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta kũnyitĩrĩra mũndũ ta ũcio. Rĩrĩa wamũnyitĩrĩra, wa mbere nĩ ũramũhe mwĩhoko na ũgakorwo ũkĩmwĩra ona rũciũ rwake rwĩna bata ona gũkorwo mũkũrũ ti kũrwara kana mũtino nĩ ihinda rĩake rĩkinyĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Rũbũri Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.